Wega muno, nĩ wega muno. Gavana Badilisha, ikarai thĩ. Gavana wa Nyandarua, mwalimu na ndagĩtarĩ Badilisha Kiarie, Mathara wa Mwangi, the deputy governor, speaker witũ, members ya county assembly, mawaziri arĩa marĩ haha na andũ aitũ othe, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nĩ mũkwamũkĩra ngeithi cia Riggy G? Nĩ mũgũciamũkĩra rĩngĩ? Kau nĩ kanyu ga gwĩciarĩra, ti karĩa mwarumagĩrwo. Thengiũ mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ ngĩcoka Badilisha ngatho. Nĩ andutirio kũrĩa gwitũ Rware nĩgetha njũke tũgĩe na ũhoro ũyũ wa kũnyitanĩra programu ĩno, na nĩ ngwenda kwamba kwĩra andũ a Nyandarũa atĩ ĩno nĩyo ĩtagwo bottom up. Ĩno nĩyo ĩtagwo kĩ? Ĩno nĩyo ĩtagwo bottom up. Tume na kĩanda twambatĩte na rũgongo, na nĩ ngwenda kwĩra Governor Badilisha, ĩno nĩ program twambĩrĩirie Nyĩrĩ na nĩ tuonete matunda mayo. Nĩ twambĩrĩirie ĩno ĩrĩa ya AI na nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ tũhotete kũgarũra ng'ombe citũ ikauma mĩtika atuĩka kũhe iria rĩa kũigana, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda kwĩra Governor Badilisha ũrĩ barabara ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩciria ũhoro wa mũrĩmi ũrĩa ũrĩ kĩanda. Wĩra wa thirikari ti gwaka iwanja nene cia ndege, tondũ icio tũtirĩ ndege, no wĩra wa thirikari nĩ gũthiĩ ĩhutie mũrĩmi harĩa arĩ. Ũhoro wa Napier grass ĩyo tũraigua na ũhoro wa pyrethrum onayo nĩ ũndũ ngwenda kũnyita hinya njuge ithuĩ gwitũ pyrethrum ĩkũraga kĩeni na tũtihotete kũmĩkũria, no nĩ tũmanĩnjĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo avocado na kĩndũ gĩtagwo macadamia, na andũ a Nyĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere. Koguo Gavana Badilisha arĩ barabara ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ngwenda mũmũnyite mbaru. Njokerie county assembly ngatho mena deputy governor na timu yake na mawaziri, nĩ tondũ program ta ici itingĩkĩka tiga tũkorirwo na ũrũmwe na tũkĩaria language kĩ ĩmwe na tũkaria tũkabangana nĩgetha andũ a mũingĩ ũyũ wa Nyandarũa ũteithĩke. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũnyue muma twĩra nĩ ũũ gacau gothe karĩciaragwo karĩtagwo Badilisha. Twĩ hamwe, nĩ tũiguane hau, nĩ tũkũigua ũguo atĩ gacau gothe gaciarwo, gaciarwo ga kerĩ gagetwo Badilisha, mara gaciarwo ga gatatũ gagetwo Badilisha rĩa kaigana. Nĩ aigana maretĩkania nani? Ta nĩ manyonie. Rĩu tũrenda gũkũ Nyandarũa kũiyũre ng'ombe iretwo Badilisha, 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 tondũ nĩ mũreyonera Badilisha kilimo, kana tiguo? Neno noyo njĩra ĩrĩa twĩna ma atĩ ciringi yanyu nĩ ĩramũkinyĩra. Koguo Gavana Badilisha, ngwĩre ndũgatige gwĩka project iria irakuhĩrĩria mwananchi. Icio nĩcio igakũhe kura na igũcokie rĩa kerĩ. Rĩu na inyuĩ andũ a Nyandarũa, no wega ndĩkĩmwĩre, mũngĩona mũndũ ũrahota kũruga wega rĩ, tigai gũtinda ũgĩcĩnjania. Mũndũ ũrĩa ũcĩnjagia atimia mũno ndatheremaga, kana tiguo? Ũngĩkorwo ũmũthĩ ũrahikanio, rũciũ ũkahikia mũkũrinũ, ũke ũkahikia kĩ, rĩa mũico nĩ ũgeteithia twana nĩ ũkamenya nĩ tũrĩkũ. Koguo nĩ ngwenda kũmũthaitha ndĩmwĩre na njĩre Badilisha ũndũ ũngĩ ũmwe. Ta rĩu tũraria na inyuĩ twĩna mĩeri 3 tũtarĩ twamũkĩra mbeca iria irehagwo. 3 months. Mbeca cia mũico iria ciĩrĩkĩte gũkinya nĩ cia mweri wa gatatũ. Koguo nĩ ahotete kũnyita njĩra na barabara wega atĩ nĩ areka maũndũ maya ona gũtarĩ na mbeca. Mbeca ikwamĩte o kũrĩa Nairo, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũria thirikari nene, mbeca icio ti cia Badilisha, nĩ cia andũ a Nyandarũa. Mbeca icio ti cia andũ a Nyĩrĩ, ti cia mwarimũ Mũtahi wa Kahiga, nĩ cia andũ a Nyĩrĩ. Na koguo tũrĩ Council of Governors nĩ tũkwenda kũria mũndũ ũgwĩtwo waziri wa finance mbeca cikũrũke matũra-inĩ nĩgetha programu ici ciĩkĩke ũrĩa ciagĩrĩire, mathibitarĩ maitũ matikae kwaga ndawa. Na tũkiuga ũguo anga tũtirathaithana, ndiũĩ kana nĩ wega. Nĩ mũĩ niĩ ndithaithanaga, nikisema mbaya ni nini, na tũgagĩthiĩ ona kĩ na mbere, tondũ rĩrĩ nĩ kana tũkĩrĩaga kwa mũndũ githĩ hau to nginya tũkamaririkania na tuge mũthenya wa ũmũthĩ tũrũngie haha ũhoro wa ũrũmwe wa kĩrĩma. There is no discussion about that. Kĩrĩma gĩkĩ ko gĩtianyitanire, William Ruto ndangĩrĩ president, ona mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua ndangĩrĩ deputy president. No tũrauga kĩnyitane tondũ twaheanire kura 87 harĩ 100, 13 ciarĩ gĩthaka. Rĩu tũrauga inyitane icokanĩrĩre nĩgetha tũnengere Ruto irĩ 100, no tũkĩmũnengera itongoretio nĩ Rigathi wa Gachagua. Nĩguo kana tiguo? Tũrĩ hamwe na hau tũtirathaithana, na nĩkĩo ndĩrenda kũgweta haha njuge ũũ, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma kuma kũrĩa twoimire nĩ twaheanire kura 3 milioni, kana tũtiaheanire? Rĩu angĩkorwo nĩtũronire Western moherwo thirĩ wa bilioni 117 cia igwa rĩ, ithuĩ andũ a Nyĩrĩ na kũrĩa kũrakũra kahũa tũraheo bilioni 6 rĩ, nĩkĩ kĩngĩgiria nao andũ arĩmi a Beniko kana Pyrethrum maheo milioni icio 200? Nĩ tũraiguana? Githĩ onao tũtikĩagĩire tũrĩhwo? Nao marĩhwo nĩgetha maũndũ maya mathiĩ na kĩ. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kĩrĩma, nĩ important andũ ma understand. Tũronire mũndũ wĩtagwo Speaker wa National Assembly Moses Wetangula acemanĩtie na MCA 60 a kũrĩa Kakamega na ma MP mao na andũ ao, na akauga macemanĩtie ta region. Ndinaigua cietwo ũkabira. Ithuĩ twacemania, twauga tũcemanie tũrĩ andũ a Nyandarũa na Nyĩrĩ na kĩrĩma na kũrĩa kũngĩ, tũkerwo ũcio nĩ ũteti na nĩ ũkabira. Inyuĩ nĩ mũgwĩtĩkania na ũguo? Ithuĩ tũngĩenda tuge ũũ, tũkwenda ithuothe Kaihũ na Gacũkũrũ tũnyitane tũrĩ hamwe thutha wa Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha tũkahota kũingĩria thirikari ĩno ũrĩa yagĩrĩire. Nĩguo na nĩ tũrauga hau hatirĩ pore. Arĩa mareciria atĩ kũrĩ ũndũ twagĩrĩire kuga pore, tũkauga hatirĩ kĩ, hatirĩ pore. Na tũtiraria ũtukũ, tũraria mũthe, nĩ tondũ matuonete ũtukũ anga matirĩ matũmenya wega. Nĩ wega tũmerage ũguo. Nĩ tũraiguana ĩ atĩ haha rĩu rĩ, akorwo tũtigũgĩtwarana tũthondekane o rĩu tene, gatemanwo ĩ, kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo ĩ, gũtirĩ mwana wĩna mũndũ wĩna mwana mũgo hau. Nĩ wega twĩrane na tũtirainaina. Nĩguo mau mau ĩgĩthiĩ nĩ atigirie matigari na nĩ ithuĩ tũrĩ kuo. Twanauga rĩngĩ ndũngĩrutia gũkua kĩroko, ũrĩrĩkia gũkua hwaĩ-inĩ, githĩ tiguo? Koguo tũthikĩrĩrio na maũndũ maitũ marorwo. Tumesema kwa lugha ya Kiswahili kwamba sisi kama watu wa mlima tuko nyuma ya Rigathi Gachagua wakiwa na president wetu William Ruto, na tumesema kwamba tunapozungumzia umoja, hatusemi umoja tukagombane na mtu yeyote. Tunasema ni umoja nyuma ya Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto. Na basi tunaposema vile, wale ambao wanafikiria ni ukabila, we have no apologies. Sisi hatukutani, mnataka tukutane na nyinyi, sisi tutakutana kama mlima tukienda mbele. Nĩguo na rĩu hau tũtirĩ na apologies, na nĩ wega mamenyage ũguo. Andũ a Nyandarũa, nĩ tũmwendete mũno, nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Mũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra na mũrome na mũmenyerere indo ici. Indo ici ti cia badilisha, nĩ cianyu. Nĩ twaiguana? Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.